Thengia wa mateta ma Kenya kumana na thogora wa iguru wa muturire kurerikana thogora wa mutu wa ngima ndugukorwo ukigwa ica-ini ikuhi amu o uria mahinda marahituka noguo thogora wa mbembe urabatira kumana na unyihu wacio guku bururi-ini gukirikana na mbembe iria thirikari yeranire kurehe kuma nja wa bururi itire cia kinya. Mathogora ma mbembe riu ni mahitandite muno tariu turaiguaga mbembe iria ciaragwo milioni 10 na iguka mbembe icio itiukite riu bandara maundu mau mbembe ikoretwo ikigia goro na irahaica muthenya ciringi 200 na kiu tigekeno gitu riria mwananchi arathie ugakora mutunia kugura bagiti 200 ugure turaigua ta kutarathie wega riu turona ngonia ya mbembe riu rikinyetie 5,800 o uria turona riu mwananchi no guthia na mbere na kuhinyiririka mbeca iria rahuthiraga kugura mutu kahinda kangi tari 2 weeks ago like a week ago mutu raima ciringi 170 thaici mutu uhaicite wi over 200 shillings na ni uroneka no guthie na mbere na kuhaica unless thirikari intervene na ona ni kuroneka in the very near future mutu no mbembe no ithie kinya 7,000 tondu ironeka irongerereka na ciringi 200 o muthenya kuringana na onjoria biacara-ini ya wendia wa mbembe thina wa wagi wa brori ukoretwo ugumire bururi ucungiriirie gukorwo na unyihu wa mbembe undu uria riu utumite thogora wa mbembe wambatire kuria ngunia imwe irendio gatagati ga ciringi 5,800 na ciringi 6,000. Biacara ni kinyite handu ikarema ni undu wa mathogora maria mokite ma indo iria turagura na indo iria twendagia. Tariu gakora thogora wa mbembe ni urathiite thi no riu ni urabatire iguru tondu mbembe iria turategemete bururi uyu witu gutinaura mbura na riria mbura yaraga kura ri ni ng'aragu ihaga. Onjoria ya maugite unyihu uyu wa mbembe niguo uracungiriria thogora wa mutu uthie na mbere kwambatira oro hamwe na thogora wa irio cia mahiu na nikio riu marenda thirikari icarie kionia gia thina uyu mbere ya Kenya mathiete na mbere kuhinyiririka. Mwananchi ni arahinyiririka muno tondu riria mbembe cia haica mutu naguo ni urahaica na indo ici ingi ciothe kinya cia animal feed igathie iguru muno so ni turoria thirikari intervene. Riu turenda guthaitha thirikari itu ira twacagurire ya President William Ruto marore uhoro ucio tondu wona twathi ground kuratuika VAT ni kweherio na VAT ndirireherio tondu ungithie Mombasa mathogora maindo ura tura expectagi ni mekugwata micere sukari ciothe riu ithiete iguru uguo tukona mwananchi no uraumia. Ni turamenya thirikari ino nduri na thiku nyingi kuma ya wathani uyu iria mena cio magerie kuhika makinyita maundu mangi marore mwananchi marore mundu wa gatagati mundu wa thi wa Wanjiku ndari na kindu gia kuria Wanjiku na kindu gia kuria bururi ni ukwagira. Kuringana na onjoria ya mabururi maria turigaine ni mambiriirie kuongerera thogora wa mbembe ciao na nikio riu hari na bata wa thirikari kuhingia kiraniro kiria yaheanite gia kweheria magoti maria andu metagio niguo kurehe mbembe guku bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.